Itũra-inĩ rĩa Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo President William Ruto egwĩkinyĩtie gũtongoria igongona rĩa mbere rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a University ya kĩbũrũri ya mathomo ma ũgitĩri mĩaka ĩrĩ kuma University ĩno yaheo marũa ma kũruta wĩra ta University kĩũmbe thutha wa gũkinyanĩria ikĩro ciothe. Igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie na kũhumba President matonyo ma gũtongoria igongona rĩrĩ arĩwe Chancellor wa University ĩno. Chancellor nĩwe ũtongoragia mĩhang'o ya kũhumba na thũmbĩ. President nĩ akenereire wĩra wa mwanya ũrĩa ũrarutwo nĩ University ĩno harĩ kũheana gĩthomo kĩrũmu kĩgiĩ ũgitĩri. Ruto oigĩte arĩa marathomera gũkũ marĩ na mweke mwega wa kũhũthĩra ũgĩ ũrĩa marĩ naguo gwethera kĩhonia mathĩna kĩhiri ma ũgitĩri marĩa magũmĩire bũrũri na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. This institution provides us with an opportunity to deepen a national culture of addressing our challenges and solving problems with well-developed and sustainable homegrown solutions, which align with the practical demands of our local context to deliver high-quality responses and interventions. President oigĩte University ĩno ĩrĩa yakirwo na kũrugũrio nĩ President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta ti mũbango wa kwananga mbeca cia mũingĩ kana ũigithia ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ, ĩndĩ nĩ University ĩrĩ na ũguni mũnene harĩ ũgitĩri wa bũrũri. A defense university of this stature is therefore not a vanity project or a white elephant. It is a very fundamental requirement for the proper grounding of national defense and security policy in order to guarantee stability, security. Gũkĩrĩ ũguo President Ruto orĩtie ũrũgamĩrĩri wa University ĩno kũhĩmbĩria ũthundũri wa kĩrĩu harĩ gũkinyanĩria mathomo nĩguo kũhotithia arutwo gũkorwo ikinya rĩmwe mbere harĩ kũng'ethanĩra na mathĩna ma ũgitĩri marĩa maracenjia na kuoya mwerekera mwerũ o ũrĩa mahinda maratirũka. Deploy data and analytics to anticipate threats and develop effective and efficient solutions for the challenges of our time. Arutwo 167 kuma mbirarũ hamwe na honge ingĩ cia ũgitĩri na ministry itiganĩte nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kwamũkĩra mathomo makonainie na ũgitĩri. Ihinda-inĩ rĩrĩ University ĩno ya mathomo ma ũgitĩri ĩrathomithania kothi 23. National Defense University Kenya is a key enabler to the accomplishment of the mandate of our ministry. The graduates before you today are a testament to this growth, as they are from different disciplines and are drawn from the various security agencies, governments, ministries, departments and agencies, as well as from various countries spread out globally. We are currently steadily rolling out 23 out of 24 accredited programs. We have also trained from various ministries, departments and agencies with an overarching aim to create common knowledge on the impact of their respective mandates on national security. Minister wa gĩthomo orĩtie University ĩno gũthundũra njĩra cia kũimbaimbia kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kuona kĩgĩna kĩrĩa iramũkĩra kuma kũrĩ thirikari ti kĩiganu. Upon the university's management to develop innovative programs to generate extra funds. Na kuona kothi nyingĩ iria irathomithanio University-inĩ ĩno iciohithanĩtio na technology na ũkũria wa kĩrĩu, President oigĩte University ĩno ĩgũkorwo gĩtongoria kĩa mathomo ma ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.